ka ndimenya niki gwathire mutungatiri agwa kinjira gutingihoteka gicina na inyanya andu ni windi marabata kuingira launching day wekeka twina Jeff Kuria hau kikimwira riu ri guthi atia na ageni akwa ni magiukire kinjira ya bore ya horo riu ndiakire horo na ki riu andu magikiinuka ni tondu makiona magikora gicanjama Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media gonyite ugeni guku gwitu wa Castro Media na guhoya gikoro urerorera video ino na ndurira subscribe o subscribe na uhinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera na tukwiraga ni ithwe number 1 online media channel mwena wa Central kana mwena wa gicigo kia Mount Kenya na Kenya yothe hado ya Roma na muthenya wa muthi twina mugeni turehete guku akoretwo trend kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria na o ni thutha wa we kuruta wira thegia wakoro ni muini kuruta wira wa mjengo kana wira wa miako na aga trend na kaundu kau twakiuga tumwethe nigetha tumurehe guku twike akwaraniria nake mbere ndareke ndimunyite ugeni guku kwa Castro Media. Karibu sana. Thank you muno. Geithia mwiroreri no mwire witagwo atia na umete ko. Okay. Oi mwega mwiroreri wa Castro Media. Ni njitagwo Charles Gicina wa Gitonga na gwitu ni kuria Gatanga itura ritagwo Kanunga kune Kariara ward na thiini wa Gatanga constituency ni kune Murang'a na kune kwa muci yes kwa muthuri ucio witagwo Gitonga kana Stager. Kou ri warerwo atia kou Murang'a kou kwa Stager? Ni nderetwo wega ngarerwo ta ciana o iri ingi taru ni ne thomete irathi ciothe no na kuigwa itathiete kambiriria nathari Kanunga primary ngithie 1 2 3 ngicokera 3 Kanunga ngirutwo Kanunga ngitwaro Kagira academy kuma 3 nginya 8 ndakinya 8 tugika kigeranio tukirikia ukionekana wega thie ndakaine secondary akau ngithoma na kuongirikia although gitia kingiraga niki yatuma kiage kuingira kae wena maundu mangi ureciria gitingiraga tondu ngwiciria no ngihia kwa bangita maundu githomo no kiage kuingira no maundu maya mangiri magirire maya kuingira magirire ona ngacinda uria watucindaga thukuru. True. Kwanza ndiwe niki githiaga na mbere andu aya ama andu aya mathomaga muno ndiwe niki githiaga na mbere ati ugacemania nake ugakora ni arahoya mundu uyu wa rigagia lift niguo na V8 yake theru no ni maundu ma Ngai macio kirathimo kia mathomo ni kia Ngai kirathimo kia muhuko ni kia Ngai kirathimo ciothe ciumaga kuri Ngai ni wakia form 4 riu itarikiti form 4 tucoke form 3 form 3 ni kwenda njiri kuinira rwimbo rwakwa rwa mbere ku record aya wa recordire rwimbo we form 3 na recordire rwimbo form 3 2010 wow na hindi yo niguo ndagire interview ya mbere radio-ini ndetetwo ni mutungatiri thaa ici witagwo Bishop KK wa New Life kuria Nderi na anjita kihoji no rwimbo ruria ndainite hindi iyo ri rutingiahurekire radio-ini no ndanjirire arutirie rukigwika taruraina na kuu thiini no rutigwikire niki yatumire rutwike rutingihurika radio-ini ni producer quality ya ruo ri gwiciria producer no rwimbo rwari sawa producer no wari na thina ugeko interview ni KK na hindi ndeka interview ni KK ri ona Karwa Jason no agite interview hindi yo hindi niguo rwimbo ruria gwiciria rwa muire witagwo ni wikite magania rwahitite hindi yo akigia chance ya gwitwo ni KK neto kenjira atiriri gicina wina nyimbo njega thi okay nguhurire rwimbo ni ngira tari theru ni ndacokire gwake
uthie kumwetha 2014 kina githima githerere. Aya rwimbo ruru wa mbere wa ina ri rwimbo ruru ruko behave atia kana rudainira thukuru ri ni rwagerire tondu igua gicagi ni andu gwikira CD kana rwekirwo CD ni none ndakendagia hanini okahora ndirikana ko muthuri wako itura ritu ndahoya rwimbo kanitha-ini kwao ndaiguire auga atiriri ithuĩ tũtigũraga rwĩmbo tũtaiguĩte redio-inĩ. Aya. Okay. Na tũtingĩtĩkĩria mũini ũtainaga redio-inĩ aina haha. Angĩmenya hoho we wanjia thiĩ nyine redio-inĩ. Ngai no akanginyithia ho. Niĩ 2014 ndaina gĩthima gĩtherere rĩ. Rwahũrirwo mũno rwahũragwo kameme. Ũkahũrwo inoro ũkaraigua coro. Hĩndĩ ĩyo ũkena ndĩakinyĩte waraigua rĩu icio. Na iria ingĩ ciana gũkũ mahuti-inĩ cia gĩcagi na rwĩmbo rũkagĩa cama wathiĩ ũkaina kanitha handũ ũkona andũ nĩ marũgama gũkũinithia rĩu ndimenyaga kũrĩa ũhoro ũcio wathire tondũ rwĩmbo nĩ mariganĩirwo nĩruo na rĩu Ngai nĩanjĩtie kũrũcokia raini. Aya ndĩrenda ũtũhutĩrie rĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwa mbere biũ rũrĩa warekondire wĩ cukuru na mũnyaka wa rũu rĩ Rifari mwenyewe nĩ arega kũrũgamĩrĩra gũkũ Goshen Meat. Rifari mwenyewe ndĩmwĩtĩte launching gĩcagi ya gũcokeria gĩngatho akĩnjĩra ndĩrũine ndarũina akĩnjĩra rũciũ roke studio-inĩ wĩine rĩngĩ na ngĩrũina rũu rwĩ sawa kĩrĩa itarĩ no video no nĩ njũĩ Ngai nĩekũheana njĩra ndarũinaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ a thĩ no Mwathani maragarũrũka kwĩ ngai cia mĩhianano makariganĩrwo nĩ tũraga muoyo nĩkĩo ndakuhoya Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie Ngai wa ma wĩonanie. Wow, a very nice song, eh? Rũu nĩ ruo rwa mbere warekondire 2010. Rũu ndarekondire 2010 na kũrwandĩka. Ndauma hau rwĩna video? Rũu rũtirĩ na video. Okay. Wauma hau? Ndauma hau ngĩũka ngĩina gĩthima gĩtherere na nĩ ruo rũĩkaine mũno. Hutia rũu. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩ mbere yaku ngĩkũria we Mwathi ũtũre ũngitĩire gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩeho waheire gĩgĩcangarare gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere gĩthima gĩthĩ-inĩ wakwa gĩtherere kĩeho waheire gĩgĩcangarare kĩeho waheire gĩgĩcangarare. Gĩthima gĩkĩ gĩtherere waina mwaka ũrĩkũ? Rĩu ndainire 2014 na ngĩginyana mũno tondũ rũtiaheire ona kĩ na rũrũ nĩ rũĩkaine mũno. Rũĩkaine mũno. Thaa ici waina rĩ wekĩrire YouTube? YouTube rwĩna views cigana? Thaa ici rwĩna rwongereire thaa ici 3.5 K. Aya. No roka. Nĩ rũĩkaine. Nĩ rũĩkaine. Ai rũrĩa rũtoĩkaine kaĩ rwĩna views cigana? Rũrĩa rũtoĩkaine anga rwĩna 200 mekĩtwo. Rĩrĩ rĩkũ rũu ta hutia rũu andũ matonete nĩ kuona matonete. Ngai hũgũra ũthiũ waku ũndorererie wĩigue mahoya makwa ngĩkũhoya Ngai hũgũra ũthiũ waku ũndorererie nĩ ndĩramenya wanyona nĩ ũkũnjigua nĩ ndĩrĩmeraga ũrĩa ũrĩ mwega nĩ ndĩrĩmeraga ũrĩa wĩ mũthingu nĩ ndĩrĩmeraga ũrĩa ũrĩ mwega mona mawĩko marĩa we ũnjĩkĩire. Rũu nĩ ruo wauga rwĩna views cigana? Rwĩna kĩndũ 300 mekĩtwo. Na nĩ harĩ nginya ũngĩ wĩtagwo gĩkũgi kĩa waru. Hutia rũu gĩkũgi kĩu.
Ũkĩgetha waru nĩgetha wĩige mũthithũ, menyerera waru iria ciĩtagwo gĩkũgi. Gĩkũgi gĩthũkagia waru ngũnia ng'ima, wĩrĩgĩrĩire wĩna mũthithũ ũkahũta. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana gĩkũgi, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana gĩkũgi. Gĩkũgi gĩthũkagia waru ngũnia ng'ima, wĩrĩgĩrĩire wĩna mũthithũ ũkahũta. Rwĩmbo rũrũ rwĩna message njega rĩ. Rĩngĩ andũ matarenda message iyo. Rwĩmbo rũrũ rwĩna views cigana? Thaa ici nĩ ndĩ na 425. Hĩndĩ rwarĩ na 214. Hĩndĩ tũrĩgana na Jeff Kuria handũ rwarĩ na 214. Rĩu thaa ici nĩũrageria no gũkĩra. Kuma wege interview na Jeff Kuria. Hena ũndũ rũroka. Nginya ngari gũkarĩ atĩa. Wĩna nyĩmbo cigana so far? Wĩna nyĩmbo 12 na plus ingĩ ici ithatũ, hena ithatũ rĩu nĩ 4 nginya rũrũ rwerũ itoete video. So nĩ nyĩmbo hakuhĩtwo 16. Haya. Rwĩmbo rwa mũico wainire mwaka ũrĩkũ? Twehereti rũrũ rwerũ. Ndainire last year. Last year. Hena rwĩrũ ũtawĩkĩte video? Na rwĩna wiki ĩmwe rũu. Haya, video ya mũico wekire last year. Waingĩrire wĩini-inĩ atĩa? Reke njorie tu ũguo. Yani wamenyire atĩa wĩna kĩheo kĩu ũkĩona no nginya thiĩ na direction ĩno ya kũina nyĩmbo cia gospel? Niĩ ngiuma cukuru mũthenya ũmwe rĩ, Ndaka-inĩ secondary rĩ, kuma gwitũ nginya Ndaka-inĩ tũthiaga magũrũ. Rĩu ndainũkaga magũrũ. Na niĩ ndiendaga kwaria mũno na andũ, ndathiaga ngĩinaga. O rĩmwe ngĩigua Ngai wa ma wĩonanie. Kĩũria rĩu Ngai nĩkĩo arenda na rwĩmbo rũu, tondũ ndirĩ ndaigua ngĩina nyĩmbo ciakwa rĩ, rũrũ ruoka atĩa. O rĩmwe tondũ ndagĩthiaga na aini a kũu gĩcagi-inĩ rĩ, ngĩigua mũini mũrata wakwa wĩtagwo Wainaina wa Makombo kĩanjĩra atĩrĩrĩ, Gĩcina kwĩna studio ĩrahingũrirwo Gĩthumu, na no ũthiĩ ũgerie wĩigue kana no hoke kaũndũ. Ndiarĩire marĩu, ngĩguthũka kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu, ngĩhũrĩrwo rwĩmbo rũrũ rwa Ngai wa ma nĩ producer wĩtagwo Ambrose K. Gachau, ainaga nyĩmbo cia Catholic. Nĩakĩrũhũrire nĩrwagerithie no rĩu ndiũĩ kana nĩ ndarũina handũ. No kaba ingĩaroigire. Nĩ kaĩ wateire? Itimenyaga kũrĩa rwathire. Rũcoke o kũu githe matikoragwo na record kana ona ndigwĩciria no ruoneke. 2010 na rĩu rũtingĩoneka. 13 years. Arabu o hĩndĩ ĩyo ndaina rũu rĩ, rũu nĩruo ndekire launch ya mbere gĩcagi. Ĩyo ndetĩte Elizabeth Nyambere na nĩokire, ndetĩte Helen Wagio na nĩokĩte. Na nĩmacupportire mũno, na kĩambĩrĩria kĩarĩ kĩega, kĩarĩ na hinya, tondũ gũtirĩ mũndũ wa gwitũ mũciĩ. Baba arĩ kuo, my mother arĩ kuo, my brother na my sisters marĩ kuo, cũcũ na guka marĩ kuo. Koguo nĩndonire hinya ũrĩa wothe ndabataranagia wa kwambĩrĩria nĩgetha nginye haha. Ona angĩkorwo kũngĩ matirĩ moka, no hau kĩambĩrĩria-inĩ nĩmokire. Nona thaa ici nĩ njũĩ ingĩka launching nĩmegũka, tondũ thaa ici kwĩna power. Yes. Launch ũreka ya rwĩmbo rũrũ rwa mbere? Ndekire rũu rwa mbere. Ĩta album? Yarĩ album. Ndarĩkia gwĩka launching ĩyo rĩ, ngĩona Helen Wagio nĩanjĩrĩte he studio nyinagĩra na no nyende tũthiĩ wĩinĩre. Nake nĩ direct na tũgĩcemania. Ngwĩciria ndokire Nairobi mũthenya ũyũ ũngĩ twarĩkia launch. Tũgĩcemania Simba Center. Akĩndwara ha mũthuri wĩtagwo Kitonga, tondũ ona thaa ici arĩ o kuo. Kitonga akĩhũra rwĩmbo nĩrwagagerire ti ta rũrĩa, no rũu nĩruo KK aregire gũthaka mĩtambo-inĩ. Okay. Launch igũgũtwarithia atĩa kuona wĩ mũini upcoming na nĩweka launch ĩyo yahanaga atĩa? Niĩ ngĩka ithabu yarĩ sawa ya mbere, tondũ nĩndarĩhire macini
ndarĩhire MC he mũini ndarĩhire na nĩ ini ndarĩhire ti mũini tondũ Helen Wagio nĩngĩamũheire cia fare ya mbere kwanja nĩarĩire nyingĩ mũno Ngai amũrathime kĩmaikia kĩndũ nĩ na rĩu nĩ hoya Ngai ateithie na niĩ ngakĩheo na niĩ njigua ũrĩa maigua koguo nĩ wonire tũindo we hĩndĩ ĩyo nĩ ndonire tũindo na nĩtũtũmire nyine Ngai wa ma rĩu rĩngĩ nayo ndĩokire ũrĩa yabatiĩ ngiuma hau ngĩrĩkia cukuru ndiakĩrĩkia gũcokera rwĩmbo na koguo launch ũreka ũrĩ o cukuru launch thie cukuru na arimũ nĩ mani supportire mũno tarĩu principal warĩ kuo wetagwo Miss Murunga twamwĩtaga mũkũrũ nĩ ani supportaga mũno nĩoĩ gĩthomo gĩtiraingĩra anjĩraga gĩcina nona hau ũrĩ kinyĩra hau Ngai agũgokera hau na ngĩrĩkia cukuru 2011 ndarĩkia cukuru ndikarire mũciĩ gwĩciria ndaikarire wiki ĩmwe mũciĩ wiki ĩno ĩngĩ Thĩka ndathire ngĩcemania na andũ aya mendagia air fresheners ngĩmera ona niĩ ndethukia ndingĩremwo nĩ kũhũrũra thĩ no rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho ndoragia air freshener ngendi igĩrĩ anga ithatũ hĩndĩ ĩyo ũrakũmbũrwo kĩng'ori he ĩmwe commission ũkendia ithatũ icio nĩ 15 icio nĩ 15 ranji nĩ ũragũrĩrwo kana nĩ wĩbange ranji nĩ wĩbange rĩu tu kĩrĩa kĩgumu gĩa kĩng'ori na irio marĩ manene no ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ atwaranĩte na niĩ ikinya gwa ikinya na njũĩ he andũ ndorete yes nĩ wendia air freshener ndendia air freshener apart from kũina-rĩ na kwendia air freshener-rĩ nĩ ũkũruta wĩra wa mjengo abotiga na mjengo rĩmwe air fresheners ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia okay ndokĩra 11 ngakama ikinya thinacara nĩ yanjire kũruta gĩcoro nja hwaĩ-inĩ ngacoka ngoka ngakama na gĩcoro kĩrĩa kĩingĩrire rũcinĩ ngakĩruta so wĩra wakwa warĩ wa kũrĩithia ng'ombe Nairobi harĩa Zambezi tugaga nĩ ta Nairobi although nĩ Kiambu ngĩkĩrĩithia na hĩndĩ ĩyo nĩndabangĩra launch ĩyo ndetĩte Jeff Kuria MC gũkũ nĩ gũkũ Gĩthũrai wa Pipi Ngure launch yake rĩu the second one ya rwĩmbo rũrũ kaĩ ũtaĩtĩkirie ya mbere mũtiaronjire wega mũtirahingũra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndiagĩtĩte Jeff Kuria rĩu ndamwĩta ndaigua etĩkĩra gũka ngĩmenya basi rĩu tũbeca tũrĩa ndathũkũmire twa mbere twa mweri wa mbere na wa kerĩ ngĩtũsave wega ngĩrutithia poster wega na bana kwa Wairĩ rĩu ngĩciringa gũkũ Gĩthũrai andũ nĩ moĩ nĩ Jeff Kuria nĩ aroka tondũ onake nĩ atangatha kũrĩa akoragwo agĩtangatha nĩ tũndĩroka ndimenyaga nĩkĩ gwathire mũtungatĩri aigua akĩnjĩra gũtingĩhotekeka Gĩcina na nĩ thaa 8 andũ nĩ hĩndĩ marabatara kũingĩra launching day gwĩkĩka twĩna Jeff Kuria hau ngĩkĩmwĩra rĩu gũgũthiĩ atĩa na ageni akwa nĩ magĩũkire akĩnjĩra ihamba ũrĩa horo rĩu ndĩrakĩrĩa horo nakĩ rĩu andũ magĩkĩinũka nĩ tondũ nĩmagĩkora gĩcanjama no rĩu Jeff Kuria njĩrire tondũ nĩwagĩtĩkĩrio rĩu thutha mũtheri wĩingĩre rĩ tũingĩre tũgĩke ũrĩa tũgũbatiĩ gwĩka onakorwo andũ mekwaga gũkũne kĩndũ thaa ici rĩ kwĩ mũthenya ũmwe Ngai agokaga gwĩkĩra ũndũ ũkagegia andũ kaĩ mwarĩtie atĩa ũhoro wa launch nĩgetha hĩndĩ ya launch nĩguo ũrarũgamio ũkerwo no nginya wambe ũrĩhe niĩ tũtiarĩtie ũhoro wa kũrĩha ũhoro ndirikana handũ twarĩtie tondũ arĩ mũrata wakwa mũtungatĩri mũno no kuma hĩndĩ ĩyo he kĩũndũ kĩanditũhĩire ngoro-inĩ kĩndĩ yarie thaa ici he kĩũndũ kĩanditũhĩire no nĩgĩthiĩte gĩtherete o kahora tondũ nĩ nyonaga kĩngĩithia nginya gwaka memory
Wow. Ĩni. Mũkĩingĩra rĩu launch. Tukĩingĩra launch. Tukĩina kwarĩ koja nginya Obed ũyũ ũmwe. Ũyũ mũkũrinũ. Obed the bed. Obed ũrĩa mũini. Obed ũyũ mũini. Arĩ kuo. Na kĩgoco gĩkĩũka wega. No rĩu thĩna nĩ kwĩna andũ marakĩruta kĩndũ. Tondũ magĩũkĩte na Jeff nĩwe wokĩte na Obed. No rĩu andũ akũnjikĩrĩria rĩguo kĩrĩa ngandũ igana ũna. Acio nĩ ngwĩcia mahire be ha kũinũka. Aya. Gũtikuma kĩndũ. Kaba launch ng'ĩnda ya mbere. Kaba ya mbere. Nairobi nĩ kuoma. Rĩu ngĩkĩrĩkania nayo. Ngĩcokera hoteli tondũ nĩguo ndagĩikaraga. Ngiuga rĩu gũkũ ndandĩkwo gũkamarĩ ona ndigũikara kuo rĩngĩ. Kethi nyenjagi mandathi ta arũme arĩa angĩ. Tondũ mandathi nĩ marĩ demand kũu. Ma mũthuri wetagwo naĩ no nĩ oragirwo nĩ mĩkora agĩtunywo nduthi. Naye akĩhe wĩra na ngoro theru ngĩrũria mandathi. Ngĩhota kwĩyohera kanyũmba ga 250. 250? No rĩu thĩna ona ndorũria mandathi ciakinya cia kũrĩha nyũmba. Tondũ mandathi ararĩhwo ciringi kĩng'ori he bagiti. Kĩng'ori kĩu rĩ endia bagiti 50. 50 times 5 nĩ 250. Ndũrĩte ranji na ndũrĩte supper. Ũgũtiga mbia cigana? Rĩu ũkũrĩa igana. Na no ũrabatara mbeca icio rĩ wethe cia karwĩmbo hau cige kando. Nginya nyũmba kwĩ rĩmwe ndaingĩrwo wiki igĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ wamenyire kũrĩa ndaraire. No niĩ nĩnjũĩ ndaraire ha Kenyuru mũkawa-inĩ hau nja. Wiki igĩrĩ? Ũgokĩra ũgathiĩ kũrũria mandathi andũ makahinga ũgacoka o hau? Na Sunday yakinya ngeharĩria wega ngathiĩ ngahoya handũ bafu ngethamba nganyoroka ngaingĩra kanitha gwa KK tondũ nĩkuo ndagĩthomaga. Andora akona mũndũ arĩ o sawa no hĩndĩ ĩyo ngoro-inĩ yake nĩamenya harĩa arĩgĩkoma. Ngiuma hau ngiuma kwa mandathi. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaremwo nĩ kũrĩha kanyũmba rĩ mũthuri mũrata wakwa ĩ harĩa Zambezi na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno etagwo Njoroge Stanley Njoroge endagia electronics kinya ũmũthĩ akĩnjĩra Gĩcina tondũ nĩndĩrona wĩna kĩo rĩ ũka ngũhe ha gũkoma we wĩra ũrĩa ũrĩrutaga haha na nĩrĩkũrĩhaga rĩ ũkona cia supper rĩ nĩkũhurĩra iratũ ici na harĩa wona ũngĩteithia rĩ ũgatũteithia. Na niĩ ngĩka ũguo ona ngĩhokwo tondũ mũthuri wĩ hau neighbor yake wĩtagwo Peter nĩ andũmaga na 30 bengi. Ndwarĩra 30 ũngĩaka andũma 50 na ndikũra gũcitwara Gĩkũyũ bengi cigaikio bengi niĩ ngecokera kanjia indo nĩcikinyire. Ũyũ nake Njoroge ũheire toro rĩ nĩ andũmaga gũkũ taũni njiyĩre indo ciake cia electronics. Akandũma indo cia ngiri ta igana rĩmwe ngĩrĩra ngagĩra na ngatwara. So nĩ anjĩhokaga nginya ũmũthĩ neraga andũ acio makoragwo nao hau angĩkorwo kwĩ mũndũ ndehokire nĩ Gĩcina ona thaa ici angĩcoka no ndĩmwĩhokera makĩria no rĩu thaa ici ndiĩcoka gwake. Ngiuma hau o ndĩ o kũu gwake rĩ he gakari gakoragĩa nyĩmbo hau cia Sami Irũngũ no hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩte mageni yacikĩte. Ngari ĩyo yarĩ ya Sir Preacher the DJ. Sir Preacher ngĩmũrũgamia ngĩmwĩra tahe wĩra niĩ ndirĩ wĩra na nĩ nyinaga. Nje nĩ ũkũhota kũrũria ngũre mwatera niĩ ndĩ mũini. Akĩhe wĩra tũkĩendia tũgĩũka cia Gĩthuka tũgĩciendia. Ya Maniari nĩyo yaheire mbia tondũ ndarĩ manager. Hĩndĩ ĩyo ndamba ndatigana na Sir Preacher ngĩmwĩra reke njarie gakari gakwa njũrũrie arĩ niĩ we ũrũrie ciaku. Rĩu no menya wĩ manager no nginya ũrĩe mbeca nyingĩ. Rĩu korwo nĩndoĩ rĩ ngĩbangĩte hĩndĩ ĩyo ngiuma hau ngĩkora karendio na icio cia Maniari. Ndathiũrũrũkagia receipt ciakwa cia Gĩthima Gĩtherere na radio na cia Sami Irũngũ rĩu ndĩcitukanĩtie ciothe tondũ nĩndĩramenya kũrĩa guothe tũthiaga na ngari rĩ nĩndĩramenya kũu guothe no thiĩ. Gũgĩkinya handũ ngĩnoga nĩ kũrũria CD ngĩona ngai tirarehe kĩndũ ngĩona matumbĩ rĩ
ingĩũrũria andũ matumbĩ no mahe pia ngĩmorũria biũ ndatiganire na matumbĩ mathiko-inĩ ma Ndemethio tondũ ndaumire namo Nderi ngĩthiĩ namo kũrĩa Gatanga ndatigana na matumbĩ ngĩamba ngĩingĩra kĩrathi ngĩthoma theology mwaka mũgima kũrĩa I Am Bible College ndathoma ngĩcoka rĩu 2021 ngĩiguithĩka aca cenjia itũra ngĩthiĩ na gũkũ Kamuru rĩu kũu nĩkuo ndĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa MJ no ndĩrakĩina nĩ nyinĩte album rĩu kuma he gĩthima ndainire ũkandirikana nĩyo wĩna gĩkũgi ngĩcoka ngĩina ndiũkĩria mũtũrĩre nyinaire gũkũ Goshen last year ndĩraina wĩ mũnene Ngai this year ndaina nĩ wega Ngai nĩrona ndathiĩ na ikinya rĩega rĩu Ngai akĩhũthĩra nyĩmbo rĩu kĩũndũ gĩkĩ rĩ akĩnyambararĩria haha rĩ rĩu no ngĩkena mũno tondũ nĩnjũĩ we nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai mũno. Haya, rwĩmbo rũrũ album ici kana nyĩmbo ici ciothe waina rĩ ũgũcikia YouTube? Ciothe ci YouTube. Nĩ ũgũcokia mbia iria ũrahũthĩra na njĩra o yothe ya ũini? Itirĩ cianjokeria no rĩu gĩthima no njugaga no gĩkorwo nĩ kĩanjokeirie hĩndĩ ĩyo ndendagia CD tondũ maratathi ma mbere 5,000 rĩ ndendirie mothe magĩthira no rĩu ma kerĩ matirĩ mathira ona ngwĩciria marĩ o kũrĩa ndacinagĩrwo nyĩmbo. Ũkĩona andũ matiragũra gũtigana namo? Rĩu twatiganire na nyĩmbo kĩbindi gĩkĩ Digital Yoka na Digital Yoka nĩguo aini ingĩ twagũthĩkire mũno thaa ici nĩ hĩndĩ anga tũrehoera nĩ ũndũ Ngai nĩ amũhũthĩra na njĩra nene mũno inyuĩ. Wow. Rĩu thaa ici ũrutaga wĩra wa mjengo? Thaa ici ndaruta wĩra wa mjengo tondũ rĩu hatikĩrĩ na otherwise hau noho harakĩoneka kanyamũ kanini. Ũrĩhagwo mbia cigana? Ndĩhagwo 600 ndĩ mũndũ wa moko. Ranji yakinya mathi na 100 rũciinĩ nĩ ũkũrĩte 100 capa ndũrĩte nĩ 100 rĩu ũgatigwo ũkĩbanga na mau mangĩ merĩ. Nĩ ũrĩ mũndũ? Mũndũ? Mũndũ eho no ndagĩkinyĩte nyũmba. Ĩno ũrĩa mũraranĩria. Wow. Wĩini ũcio kana rwĩmbo rũrũ rwa mũico waruta mwaka ũyũ rĩ waruta na mbia cia mjengo? Mjengo ũrutĩte ihinda rĩigana atĩa? Mjengo ndutĩte mĩaka 3. Rĩu na rwĩmbo rũu ndinaruta na mjengo. Rwĩmbo rũu nĩ Ngai ũrahũthĩrire mũhũri ũyũ wa rwĩmbo rũrũ wetagwo Merora Records nĩ bundi wa mahiga nake. Aigua nĩ ndahonjwo nĩ Jeff Kuria rĩ nĩ akoretwo ahingũra studio ndarĩ na mũini ona ũmwe anjĩra Gĩcina ĩka ũguo ĩ ũka ngũhũrĩre rwĩmbo rũmwe Ngai agũkũhũthĩra ihinda rĩrĩ tondũ nĩ rĩaku akwambararie agĩkwambararia rĩ ona niĩ nyambararire ho me haha twĩroreire etagwo Merora Recording Studio me harĩa Kamuru. Ngai akũrathime mũno Henry anyitire wega na ndiũĩ kĩrĩa ingĩhota kũmũrĩha. Arakũrekondera rwĩmbo? Arakondera rwĩmbo free of charge. Rekĩrwo backup nĩ ZP. Ngai amũrathime onake na rũroka wega. Na rũtirĩ na video? No video rũtarĩ. Thikũ ici social media andũ nĩ marahũthĩra mũno kũ-promote nyĩmbo. Nĩ ũgeretie gwĩka challenge ya rwĩmbo rwaku either TikTok kana andũ mageka challenge ya nyĩmbo ciaku? Gĩthima kĩna challenge cigana ũna. Mũnene wĩna challenge cigana ũna na nĩ rokĩra mũno nĩ ndĩrona rũkĩhũrwo JCM ũkarũigua gũkena nĩ mahũrire mũno ũkarũigua nginya Inoro ũgakena. Thaa ici kwĩ maũndũ maroka mokĩte na thaa ici nona ũguo ndoka gũkũ gwaku ndĩciũĩ ekinya rũciũ ngakorwo ngĩaria ndeto ingĩ. Mafans aya arĩria mafans aya a Castro Media twĩna over 110,000 subscribers. Tamarĩria ũmere magũgũkora kũ kana makuona nyĩmbo ciaku kũ? Eroreri a Castro Media mwenda kuona nyĩmbo ciakwa
thĩinĩ wa page yakwa channel yakwa ĩtagwo Charles Gĩchina Official. Ndĩna gacati gaka njĩkĩrĩte thaa ici. Maũi ma Ngai angĩmũteithia tumuni support na go subscribe na channel yakwa. Mwĩrorere nyĩmbo piũ ũrĩa mũkũhotithio nĩ Ngai piũ. Ma Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Nĩ support ĩngĩ kando na gũthiĩ kwĩrorera rwĩmbo rĩ. Nĩ support ĩngĩ ĩrĩkũ ũngĩenda kũrĩ mafans? Igwa thaa support nene mũno ingĩenda rĩ. Hana ũkohe mũndũ ũngĩrutĩra anyitĩrĩre tu. Njoe rwĩmbo rũu rwa nĩ wega Ngai kana agĩ support kinya ici ingĩ terutĩte cia Ngai wa ma na hena Ngai wa ma, hena Makũmbĩ na hena Wambarario. Angĩni support tu shoot nyĩmbo icio ma okerie Ngai ngatho mũno. Nĩ tondũ nĩ njũĩ nyĩmbo icio cia kũnduta rĩu no ũkorwo Ngai acigire hau cireme kuoeka video hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mbeca agĩciga hau nĩgetha mũthenya ta ũmũthĩ rĩ rĩrĩa cikauma na hinya mũingĩ wa Ngai. Rwĩmbo rũrũ rwa nĩ wega Ngai tũkĩrũina na tũkĩrecord na producer tweraga na producer tũrageria onake nĩguo aroĩ no kumbe he kĩndũ Ngai arekĩrire through rwĩmbo rũu rũragĩa power. Waikĩria mũtangathi yakwa rwĩmbo rũu nĩ rwakĩra ciaku ciothe. Ta rĩu Ribari mwenyewe nĩwe ndatũmĩire gĩthima nĩwe ndanengeire gĩthima mũtangathi wa mbere anjire rwĩmbo rũrũ nĩ rwagĩra. Tahutia hanini ĩrũaina atĩa ũriganĩirwo ndakĩindo ciothe ciatũma ĩrũriganĩre. Ngai nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega. Haya nĩ njĩkĩrĩte kanini ke TikTok. Mathiĩ hau ha Charles Gĩchina nĩ megũkona. Social media handles ciaku? Social media handles ciakwa ciothe nĩ Charles Gĩchina. Tene ndetagwo Chagi G by the way. Chagi G? Chagi G rĩarĩ igũrũ ona njiguaga mangĩ makĩnjĩta no ndiendaga. Njĩtagwo Charles Gĩchina rĩu. Na nĩkĩo ona ndekĩra AKA handũ. AKA ndekĩra rĩrĩa ndanjagi kũrĩtharia no rĩu nĩ rĩthiĩte rĩtharĩkĩte. Ũkuona Jeff Kuria nĩ ariganĩirwo nĩrĩo nĩ ũguo nĩ hega nĩ gũthiĩte wega. Haya wauga Charles Gĩchina kũ? Facebook, TikTok, YouTube na kũu kũngĩ nĩ ngũkĩhingũra o kahora. Page yakwa ya Facebook nĩrathiĩ wega. Nĩ Charles Gĩchina. Wow. Tuthi kũrĩa YouTube Charles Gĩchina tu subscribe na tuhihinye notification bell nĩgetha Charles akĩina akĩigĩrĩra rwĩmbo tũgakorwo tũrĩ a mbere kwĩrorera na mwena wa Facebook na mwena wa TikTok. Nginya TikTok nĩ wĩna kĩrĩa kũu guothe nĩ Charles Gĩchina. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria either mũndũ ũngĩenda maybe gũkũmĩrĩria no mahe namba ya thimũ? Nĩngũmahe namba yakwa nĩ 0742 193 503. Chokera 0742 193 503. Ũcio nĩwe Charles Gĩchina nĩwe tuma nake mũthenya ũmũthĩ mwĩroreri wakwa na ngakũhoya o rĩngĩ angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ subscribe ngakũhoya subscribe na ũhinye notification bell. Statistics citũ cirauga atĩrĩrĩ andũ arĩa marerorera video citũ 65% matirĩ subscribe. Tuĩka wa subscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera nĩ mwakĩigua rũgano rwa Charles Gĩchina na nĩ tũĩ Ngai nĩakũmuoya ikinya nginya akinye harĩa eriragĩria na ũndũ ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra makĩria. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, tucemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ninawapenda sana.